he kwa mundu ucio mwe ndathire ngiandikwo. Okay. Na ndikwa mundu ucio ndandikwo wira mwanake wakuo ni anyendire na ni ndaregire. Okay. Na ndarega ngianjia riu ni ndanjirie kuonio matharau ku ni anjia kunyonia matharau ku kwao. Ngiona ni ndikumiriria guku na muthenya umwe ri ni ndaregire uhoro wake uri endaga. Na ngiumagario na tondu riu ukumagario waumagario na werwo winuke. Okay. Na ni ndaiguire tondu ni ndasamite guikara ku riu ni ndarigagwo guthi guikara hamuci. Na no ndirenda wira nigetha ningi ndeithie nyendere tu na guteithia mami witu. Riu niguo ndathire ngithie he madam ungi na ni hokeire mutumia ungi wari murata we mendagia nake nguo. Okay. Na akimuria niki muiritu uyu ndirone na kieho guo. Na agikimuhe story ciakwa. Mutumia ucio akinjira ajita kairitu tuthi tugaikare nawe ni ndiri na muthuri ni tuthi tugaikare nawe. Na ni ndukonera thina gwakwa. Okay. Ni tondu ni ndakiagite njira Okay, no thie. Ni ngithie kuo. Obviously ni ndamenyaga atiriri mundu ndangikuoya uguo nena ciana na ndari kuheaga musara. No ndiambire kumuria uri hea musara wa mbeca cigana. Okay. Ndaikarire ku miaka 9. Utakuheo na ciringi ya mundu. Ndiaheagwo ona ndururu kana 10. Njuge ngeikara kuona tugeikara na family yo wega muno. Ona nginya kuria twaikaraga andu manjitaga kanyambu gakwa nyina wa ng'ania. Kanyambu gakwa nyina wa ng'ania. Riu manjuita ndi mwana waku. No ni twaikarire na ciana icio riria cia ndandukire ni ndakigeire muthuri na ngithi na ngihika. No endo nduri no anjiraga. Na nginya ona ndaririkanaga ndi muhiku kuguo watho no waheaga. Na gugikinya handu ndimenyaga uria gwathire na mbere ni mawira makwa magithira mothe. Ona ndoya mbeca ciene ndirahota nginya kuriha no mathiri. Akinjira ni niki uranjehereire urathi gwi ciana niki. Yes, kwĩrote murata wakwa wi mwega, ndi mwega muno, marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ngũnyite ogeni muthenya wa umuthi na ni ngwiraga ukeigua wi haria hagirire na ni ngenaga muno ni undu waku murata wakwa, ni undu wa gwitikira go subscribe platform ini no Ngai atuheire. Na ni nguragia we uta subscribe ite, ugitikira go subscribe nigetha tugatwaranaga. Ni ngenaga muno murata wakwa riria ndona ugitiga feedback yaku hau, riria ndona ukihurira thimu. By the way, I do really appreciate. So thie na mbere kwĩroragira content ici, akorwo subscribe ite witikire go subscribe. Karibu sana muthenya wa umuthi na itanagithie muno kana itana ku introduce ra mugeni wakwa uri ndinake muthenya wa umuthi nguririkanie uhoro wigie broti ndirakwenderia na ni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ngwire ati ndina broti ndinacio kuria Kithioko phase 7 na reke ngwire murata wakwa tondu ringi ni kuri andu makoragwo metereire o hau moga he ni ngweterera icio ingi kundu gukiria kureka ni riri broti ni cirathie cigite na goro. Na ni ngwiraga for example ndira ndambie kwendia migunda guku gwa Tayari ndambire na broti cia 90. Ngendia cia 90, ngendia cia 90, ngendia cia 100, ngendia cia 100. Riu ku migunda no kuongerereka na ona ndironeka tondu ndu ni mathire kuma kigora mugunda muno na magitinangia broti na agikuyu maihuire ku. By the way, ngakuria ati murata wakwa ndirwo raigua ndakurehera broti ta ici haha, angikorwo wina kindu wina kio kana no uhote kureha na mieri 6, make sure ni ureka uguo tondu kundu kuria ndirakwira kwi hindi roka ukauga jethera ito froti matu, jethera ito froti Kithioko tukaga completely. Taru he kundu twambitie kwendia broti gwitagwo Kabati tha icio ngithi kuria broti hau faraini ndurerwo the wa 1.5 up to 2 million. Kabati ire ya matu tondu ni kurite muno kundu kuria ni kurakura muno aratakwa. Na this is the best time to invest. This is the best time ire ungigura ka froti kau gaikare hau thutha miaka igana ona ari ndukerira tondu kundu kuria ni kurakura muno kwina maundu maingi muno ma thirikari marakona ku. Do this to Kithioko phase 7 na ni ngwendeirie phase 1 2 3 4 5 6 matu ngwendeirie up to phase 10. Is it phase 10 or phase 12? Matu ngwendeirie ginya phase 12. Ni ngwendeirie Kabati, ni ngwendeirie Kanyonyo, ni ngwendeirie gwitagwo atia Katutu.
ukione uri andu magurite migunda ku ndina mathaa ici kuma rĩa ndambirie kwendia broti na tayari ni nyendeirie makiria ma andu 2,000 broti no menye to kambuni ya tayari ikiendagia broti ku kwina kambuni ingi cirendi kwina kambuni makiria ya 100 rimwe cirendia broti ku uguo kundu kuria broti ni cikuritwo pio na bagicererwo we ni ukaga ugathia kugura rĩa cikaumaga milioni ndina broti cia kithio coffee 7 na nie ndirakwenderia goro ndirakwenderia ciringi 130 broti cia 50 by 100 broti jihuru wega 50 by 100 jihuru wega na ciina title mbeca icio ndakuhe na including title deed na ngwiraga ni uheagwo mweke wa kuriha na kindu tutaga installment plan whereby ukugirira 50 balance uhe na mieri 6 uguo nikio ndakwira ko no uhote kuriha na mieri 6 ndugetikira gutikwo na thutha na wakiriha na installment coka 150 kundu kuria ni kundu gukurite muno tondu kwina indo ciothe iri fataranagia ukigura mugunda thitima ciekuo mai mekuo mafengi mekuo mathukuru mekuo ma colleges mekuo na ngwiraga kithio ko igatagati wa matuna mwingi na matuna mwingi ona ngirora unge gugu tu ni ukuona ni town nene pio ni town nene pio uguo murata wako ndugatigwo na thutha namba ya thimu ya tayari lands and housing ni 0715 99 9909 oho ndina broti ci haha Juja ungikenda broti ci hakuhi handu riu we agikorwo ni wenda gwaka area ya Nairobi haha Juja ndina broti ndirakwenderia ciringi milioni 2 na 500,000 broti cia 50 by 100 o ndagika ithano tu kuma Juja town ugikuruka na Juja farm handu very prime na barabara iyo ni ya arami kundu kure riu kundu gukurite pio na ndirakuririe ati mugunda uyu ni wirigirwo so it is a gated community ni handu gated handu kugura broti wigire na handu haku kundu uthondekirwo wega thiini ugekirirwo nginya lighting yani gugekirwo security lights ni kundu kwega pio handu ungiaka no horere hau na family yaku icio turakwenderia 2.5 including title deed na wakenda kuriha na kindu tutaga installment plan cioka 2.8 wigire deposit ya milioni 1 balance urihe na mieri 6 we karibu namba no area 0715 99 9909 0715 99 9909 ofici cia tayari cikoragwo Thika ngwiraga ukingira Thika haria stage etagwo Gatito we hau Gatito hau ni ukuona petrol station ya Shell hau o hau Shell hau ukiona building hau nene etagwo Mco Plaza building ugithi ku third floor room 302 ni ugukoragwo ofici cia tayari ku na ungikorwo hihi ni ukura we hau wone nduramenya direction wega no hure namba icio ndakuhe na ni ugutaririo wega muthenya wa muthi ndina mugeni wa Jerera na ni arenda kwiiturura arenda gucia rugano rwake ni undu wa maundu maria agereire na nigukienda tugeithie na tukimuthikiririe na ni nyenda kuga ati maundu maria marario ha kana rugano ruru ti murugamo wakwa ni na ti murugamo wa platform ino ona hanini maundu maria makogwetwo maundu maria makwario ti murugamo wakwa na hanini ni murugamo wa mugeni uyu wakwa ndimwitikiria geithanie na tucoke tumuthikiririe karibu sana muthikiriria wakwa ni ndakugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani muriega ni maritwa makwa njitagwo Stella Nyambura na ndi muhonoki ni nyenda Jesu okay karibu sana undu witwa Stella na nigukienda riu tuguthikiririe tumenye kuma guciarwo kuria waciarirwo uria ureretwo maundu macio mothe na uria ukite itiguo ni ndi Stella njiarirwo Nyandarua itura ritagwo ria Ndunduri Ndunduri ni Nyandarua ni tondu twi gatagati wa Rift Valley na Nyandarua tikaraga gwitu ni handu hetagwo Tumaini na ku ni kuo thomeire njiarirwo na ngakurira na ngathomera cukuru witagwo wa Mirangi-ini ngacoka ndiarikiirie ku 8 ni ndaumire cukuru ucio de class 6 na ngithie kurikiria class 8 kundu gwitagwo Nyambariri Muru cukuru witagwo Kibagare ku ni kuo ndekiire 8 na ndiahotire guthie na mbere na ndeka 8 ni ndetirwo cukuru witagwo Karema Girls no ndiahotire guthie na mbere ni undu wa uturo kurituha okay tuthi na mbere tu na gitumi kia nemo ni guthie na mbere baba itu akuite turi anini muno na gatutiga turi ciana 8 ni ndi wa gatano gwitu na njuge mami witu ari housewife kugo baba akua
nĩ arituhĩirwo nĩ mũtũrĩre na ndahotire gũtũthomithia koguo mũndũ arĩkia 80 no kumagara eyumagaragĩra. Okay. Na ni ndarĩkia 80 no gũkiumagara ndaumagarire nĩ tondũ ndiahotire gũthoma na ndaikaraga gwa cũcũ witũ. Okay. Na gĩtũmi kĩa njikare gwa cũcũ witũ nĩ tondũ mami witũ ndehotete na arĩa maciaranĩirwo nao nĩ mokaga gwitũ makera mami he mwana ũyũ. Tata wanyu rĩu? Mama witũ he mwana ũyũ ngamũthomithie. Okay. Rĩu gwitũ cũcũ witũ nĩwe wokire akĩra mami amũhenie nĩgetha tũgateithanagie nake na athomithie. Okay. Rĩu nĩ ndagĩthomire na ngĩka 8 na nĩ ũndũ wa kũgerera maũndũ marĩa ndageragĩra nginya obvious nĩ ũyũ ũtegũikara kwĩ mũciari maũndũ marĩa mwana ageragĩra. Ona ndathoma nginya class 8 ndiendereire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndageragĩra nginya kũu. Okay. Nĩ ndonire ndingĩhota gũkirĩrĩria mathĩna marĩa ndageragĩra kũu na ngĩona ona nyinũke gwitũ kũrĩ ona mathĩna. Okay. Nĩ tondũ ona kũu gwa cũcũ witũ no ndagereire moritũ maingĩ mũno nĩ tondũ kũu nĩ ndaherekaga mũno nĩ tondũ ona itanathiĩ cukuru twakinya cukuru thaa 1 itanathiĩ cukuru niĩ ndambaga gũthiĩ mũgũnda. Okay. Kũu gũtuagwo matharũ ngatua matharũ ngakindĩra makũnia nĩgetha magĩũka kũgĩrwo makorwo matuĩtwo. Rĩu koguo niĩ nĩ ndahoyaga Ngai ngera Ngai tu niĩ ndahota gũthoma marũa no kuma ngauma gwa cũcũ na nyumagare. Okay. Na mũthenya ũmwe mami witũ nĩ okire gũcera gwa cũcũ akĩnyonaga na mami witũ agĩũka na raba. Ndamũrora ũguo raba nĩ watarũkĩte harĩa kĩara-inĩ kĩrĩa kĩnene na ndamũrora ũguo nĩ ndaiguire ruo mũno na ngĩtua itua ngiuga nĩ tondũ niĩ rĩu nĩ ngimarĩte na nĩ njũĩ wĩra wothe korwo niĩ nĩ ndĩhotete na ndĩ wĩra mami witũ ndangĩikara ũguo ahana. Na ngĩtua itua nĩ nguma gwa cũcũ na nyumagare nathiĩ ngethe wĩra. Okay. Na cũcũ witũ arĩ mũkari mũno koguo ona nĩ kũra ndorire kuo tondũ ndarenda ume tondũ twareretwo na discipline ya igũrũ mũno koguo ndiendagwo nyume kũu tondũ ona rĩrĩa ndaumaga kuo mama witũ nĩ mahũrire mũno. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ndatiga cukuru na nĩ moĩ mathĩna marĩa me gwitũ na nĩ maroraga makona njata yakwa makona tarĩ nĩ ingĩteithia mũciĩ witũ. Okay. Rĩu nĩ maturirwo mũno na nĩ ndahũrirwo haro yarĩ nene mũno tondũ nĩ ndarega gũthoma. No na ndahũrwo niĩ no ndatuire itua nĩ ngumagara na nĩgetha onokorwo nĩ wĩra wa nyũmba ngũthiĩ kũruta nyitĩrĩre mami witũ tondũ niĩ nĩ ndendete mami witũ na nĩ ndamũiguagĩra tha mũno. Okay. Okay. Rĩu rĩrĩa ndainũkire mũciĩ nĩ ndambire kũinũka mũciĩ ndiorire ũguo atĩ ngĩamba gũthiĩ gwetha wĩra no nĩ ndambire ngĩgerera Naikuru ngĩetha wĩra na ndetha wĩra nĩ ndacokire ngĩra mũtumia ũcio waugire nĩ kũnyandĩka wĩra areke nyambe nyinũke mũciĩ nĩgetha ngagĩre nguo. Na rĩrĩa ndathire mũciĩ niĩ ona mami witũ no mũkari onena mathĩna ũguo no atũrerete na discipline ya igũrũ. Koguo mami witũ nake arĩ o mũkari na ndingĩahotire kũmũiguithia atĩ ndĩratiga cukuru nĩgetha ndĩmũteithie. No niĩ thĩinĩ wakwa nĩ niĩ ndaturagwo nĩ kuona mathĩna marĩa aragerera na niĩ nonaga ndĩ mwana koguo nĩ angĩendire thome tondũ niĩ nĩ ndonete andũ a gũthomithia. No rĩu niĩ ngĩona nĩ mathĩna marĩa ndĩrona akĩgerera nĩ ngũtigana nayo. Na mami anjũria nĩkĩ ndoka hĩndĩ ya cukuru nĩ ndamwĩrire cũcũ gathabarĩ athiĩ ngĩmwĩra athiĩ guka witũ aikaraga Nyahururu nĩ brother ya cũcũ nĩ kwathiĩte kũmuona. Rĩu ngĩmwĩra atĩ nĩ kwathiĩ atĩ oke akĩnjoyaga atĩ naranjĩrire tũcemanie Naikuru tondũ nĩ ndathũraga kũmũhe ũhoro wa ma nĩgetha ndakagirie njoke. No niĩ nĩ ndamwĩrire na akĩnyumagaria na agĩtĩkĩra njoke na ndathiĩ nĩ ndanjĩrĩirie maica Naikuru ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba na ngĩruta wĩra wa nyũmba na ngĩruta. No he ihinda o ngĩteithagia mami witũ ngĩnyitagĩrĩra mami witũ. No he ihinda tondũ niĩ ona nyũmba ĩrĩa mami witũ ikaraga nyũmba ya nyeki nyũmba yaturagĩra mũno twĩ thĩinĩ nginya igunyũ iria ciarĩ cia white itũitĩkagĩre.
no nĩ ndaugaga atĩ rĩrĩa ngahota gũikara wega nĩ ngakĩra mami nyũmba onokorwo nĩ ya ibati. Rĩu nĩ ndakĩambĩrĩirie gwakĩra mami nyũmba ya ibati na ngĩmwakĩra nyũmba ya rumu 2 na nyũmba ĩyo ndĩarĩ kĩndũ yahanaga o kĩberi. Na heane rũgano njuge ndĩrĩ o kũu wĩra-inĩ niĩ he kwa mũndũ ũcio ũmwe ndathire ngĩandĩkwo. Na ndĩ kwa mũndũ ũcio ndandĩkwo wĩra mwanake wakuo nĩ anyendire. Mwanake wako kwa mũndũ ũcio? Na andũ acio makĩnyenda mũno nĩkĩo kĩrĩa monaga ndĩ nakĩo. Na mwanake ũcio agĩtua nĩ ekũhikia. No nĩ tondũ wa mathĩna marĩa niĩ ndonete gwitũ nĩ ndaigua niĩ ndikũhika mami witũ atarĩ araikara wega. Na ngĩra mwanake ũcio ngĩmwĩra okorwo wĩ serious kũhikia nĩ ndonaga no andũmĩre ũru kũringana na arona maica ma gwitũ nĩ ma mathĩna. Ngona atĩ o ũrĩa ciana mwana angĩtũmĩrwo ũru tondũ nĩ mwana ũtehotete rĩu ndonire niĩ hana kũndũmĩra ũru. Tondũ nĩ ndarĩ na mũsimamo wakwa na nĩ ndareretwo na njĩra ya Ukristiano. No kũmwĩra ndamwĩrire okorwo nĩ ũranyenda nĩ twambe tũinũke gwitũ. Na rĩrĩa twainũkire gwitũ nĩ aharĩrĩirie tũinũke gwitũ. Na mũthenya ũrĩa tũinũkaga gwitũ nĩ ndarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno nĩ kũrigwo tũgũkora gwitũ kũhana atĩa. Na ndatara nũ ũcio ndĩrainũkia gwitũ ona niĩ mwene ndietĩkagia na nĩ ndarĩ na thoni nyingĩ mũno. Na nĩ anjĩkĩrire ngari na tũkĩinũka nginya gwitũ. Kwa marĩ na ngari rĩu nĩ anguire na ngari yao na tũkĩinũka nginya gwitũ. Na rĩrĩa twainũkire nginya gwitũ mwanake ũcio reke njuge arora gwitũ ũrĩa kũhana. Twakinya gwitũ nĩ agĩkaribicwo mami witũ nĩ mũtugi. Nĩ agĩkaribicwo na akĩrugĩrwo na nĩ arugĩirwo na nĩ arĩire no akĩrĩa ũkona yani nĩ athũkire ngoro biũ. Na twacoka twainũka kũu twauma rĩu nĩ twacoka kwao rĩu nĩgetha tũgĩthiĩ tũgatua itua. Mwanake ona ndaririe gwitũ ona ndaugire kĩrĩa egũkĩte gwĩka. Augire tu egũkĩte kũmenya mũciĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa onire kũhana akĩona ta egũkua mũrigo wa gwitũ ithuothe. No rĩu mwanake nĩ twacokire na niĩ ngĩcoka wĩra o kwao. Na mwanake nĩ akinyire handũ akĩnjĩra niĩ nĩ ndericũkwo. Na akĩnjĩra kĩrĩa tũgwĩka nĩ ũrata tũkũiga. Na niĩ nĩ ndaregire. Na ndarega ngĩanjia rĩu nĩ ndanjirie kuonio matharau kũu. Nĩ anjia kũnyonia matharau kũu kwao. Ngĩona niĩ ndikũmĩrĩria gũkũ. Na mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndaregire ũhoro wake ũrĩa endaga. Na ngiumagario na tondũ rĩu ũkumagario waumagario na werwo wĩinũke. Na niĩ nĩ ndaiguire tondũ nĩ ndacamĩte gũikara kũu rĩu nĩ ndarigagwo gũthiĩ gũikara ha mũciĩ. Na no ndĩrenda wĩra nĩgetha ningĩ ndeithie nyendere tu na gũteithia mami witũ. Rĩu nĩguo ndathire ngĩthiĩ he madamu ũngĩ twarutaga nake wĩra arĩ neighbor yakwa kũu ndandĩkĩtwo nake andĩkĩtwo mwena ũyũ ũngĩ. Madamu ũcio nĩ athiĩte ũguo akona mũthuri na akahika na akaigĩrwo wĩra wa nguo. Rĩu nĩ ndonire handũ ha kũinũka mũciĩ thiĩ kwĩ madamu ũcio tondũ nĩ twarĩ ndũgũ na nĩgetha njethere wĩra ũngĩ. Na rĩrĩa ndathire kũrĩ we njikarĩte o hau njikarĩte o hau tondũ ona nĩ ararigwo ũrĩa ekũnjĩra tondũ nginya nĩ gũtukire. Na niĩ rĩu kwanjia gũtuka nĩ anjia kũnjĩra rĩu ũgwĩka atĩa gwakwa nĩ hĩndĩ ndĩrahikire ndagũtwa rĩu akĩonena mũrigo mũnene mũno ndĩ mũrigo harĩ we. Na nĩ hokeire mũtumia ũngĩ warĩ mũrata we mendagia nake nguo. Na akĩmũria nĩkĩ mũirĩtu ũyũ ndĩrona ena kĩeha ũguo. Nake agĩkĩmũhe story ciakwa. Mũtumia ũcio akĩnjĩra anjĩta kairĩtu nĩtũthiĩ tũgaikare nawe niĩ ndirĩ na mũthuri nĩtũthiĩ tũgaikare nawe na niĩ ndũkonera thĩna gwakwa. Niĩ tondũ nĩ ndakĩagĩte njĩra niĩ ngĩthiĩ kuo. Obviously nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩkuoya ũguo nena ciana na ndarĩ kũheaga mũcara. No ndiambire kũmũria ũrĩheaga mũcara wa mbeca cigana. Niĩ nĩ ndaikarire ndamũkorire mwana wake wa mbere class 4 rĩu makabuatana ũguo. Na mũtumia ũcio arĩ mwĩthiĩri na arĩ mfanyi biashara.
riu koguo ni anjihokeire ciana biu na ni tondu ndi mundu mugima na ndi mundu wa kwihokeka ndaikarire na ciana ciake wega muno ona mwana angĩekire ũru nĩ manjĩtigĩrĩte mũno na ngĩmarera na njĩra ya ũkristiano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo na mamu wao athiĩ handũ ndonaga ena thĩna gũkorwo ndĩna ciana icio nĩathire ũguo akĩnjĩhoka nginya wĩra wake akĩnjĩhokera ũguo atĩ nĩ ndoyaga wĩra ũcio wa nguo ngatwara nginya mathoko ma na nja ndathiũrũrũkanagia na mathoko ngathiĩ Hiroti ngathiĩ na kũndũ yani kwa Maathai ngathiĩ nguo ndainukaga ũtukũ nginya thaa 8 na marori ma ũtukũ na ndĩkairĩtu kanini no nĩ ndaiganĩrĩte tondũ ndonaga tu ndĩrĩ o sawa niĩ ona ingĩatuire gũthiĩ gwitũ niĩ ngwĩre ũmũthĩ ũyũ mũtumia ũcio niĩ ndarĩ anjĩkĩra shopping atĩ thiĩ gwitũ na ndarakũrĩha na ndandĩhaga ona ndururu kana teni no ta ũrĩa wonaga mwana tu nĩ ta kũndogota ndogotire rĩu nĩ ta kũndogota ndogotire niĩ ndĩ mwana ũguo ndirĩ atĩa njũĩ rĩu nĩ ta kũndogota rĩu kuoguo ona nĩ ararigwo no irio cia nda arahe na rĩu niĩ ndatũragio tu no irio cia nda tondũ gũtirĩ kĩndũ aheaga tondũ na nguo ndangũragĩra rĩu ũndũ ũrĩa angĩekire mũnene nĩ nguo yake amũrega akahe na ngĩikara niĩ ona ingĩamwĩrire nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuona mami niĩ nĩ ndĩhacũrĩre mbeca na njĩra ciakwa ndathiĩ kũu mathoko nĩ ndarĩ mwanĩrĩri nguo mũno na nĩ ndamenyaga ruga nginya cia kabira cia kũu kũrĩa ndathiĩ ngamenya managĩrĩra nguo rĩu niĩ nĩ ndanagĩrĩra nguo mũno na ikagũrwo mũno ngacoka arĩa tũriganĩtie makanjĩra twanĩrĩre nguo ici tondũ iria nĩ ciagũrwo tondũ nĩwahota kwanĩrĩra twanĩrĩre ona ithuĩ twanĩrĩre rĩu mũndũ akahe kĩndũ kĩnini rĩu nĩ ndahotaga gwĩka ũrĩa nĩ ndahotaga kũiga mbeca na ngahota rĩrĩa ndatua gũthiĩ gwitũ ngakĩona kĩndũ gĩa gũthiĩ no ndaikaraga mũno ona nginya mami akĩrigwo karĩ kĩndekire tondũ gũikara ta ihinda rĩigana atĩa ona nani na nginya mwaka na mũtiraria na mami ona ndoĩ kũrĩa ndĩ na rĩu ona ndanyitĩtwo nĩ guoya ona ndiahotaga kuga nĩ ndĩrainũka na ngona mũtumia ona ndaranjĩra nyinũke rĩu ngaigua kĩeha no ngaga ũndũ wa gwĩka mami ona ndoĩ kũrĩa ndatũraga na rĩrĩa ndahota gũthiĩ nĩ ta kwĩhitha ngathiĩ ngacoka nĩ ndaikarire kũu yani ndĩ mũndũ wĩrigĩtwo itekũmenya nĩ atĩa kana nĩ atĩa nginya ciana icio ikĩrĩkia cukuru class 8 kana aca ndatigire a mbere marĩkĩtie nginya secondary na ngĩtiga ona wa mbere nginya nĩ aritũha nĩ arorete kũheo mwana ona wa kerĩ ũguo waikarire kũu ta mĩaka igana ndaikarire kũu mĩaka 9 ũtakũheo na ciringi ya mũndũ ndiaheagwo ona ndururu kana teni ona nĩ tarĩ kwarĩ gwitũ na njuge ngĩikara kuona tũgĩikara na family ĩyo wega mũno ona nginya kũrĩa twaikaraga andũ manjĩtaga kanyambu gakwa nyina wa ng'ania kanyambu gakwa nyina wa ng'ania rĩu manjũĩ ta ndĩ mwana wa kũu no nĩ twaikarire na ciana icio rĩrĩa ciandandũkire niĩ nĩ ndakĩgĩire mũthuri na ngĩthiĩ na ngĩhika ũkuonera mũthuri o kũu ndĩrĩ o kũu rĩ o ũguo rĩu ndĩrathi mawĩra rĩ na ngwĩre nĩ twacokire tũkĩhama kũrĩa twaikaraga kũu Naikuru taũni tũkĩhama na mũtumia ũcio akĩrathimwo akĩgũra kũndũ kũngĩ na tũkĩhamĩra kuo na twahamĩra kuo kũu mũtũrĩre nĩ wathire ũkĩriba onake we mwene mũtũrĩre ũkĩriba na ũkĩgarũrũka ũrĩa cirĩtie gũikara ndaikarire na nĩ twathĩnĩkĩire mũno kũu ũndũ nginya nĩ twararagĩra na ngwĩre ndĩrĩ o kũu tondũ niĩ ndĩrona ciana ici na nona rĩu nĩ ng'imarire na ũmenye no ũrandimaywo nĩ anake ũrĩa o kũu koguo niĩ mũtumia ũcio nĩ arĩ mũthii mũno nĩ arĩ mũthii ona nĩ athiaga wiki ng'ima na akandigĩra ciana koguo niĩ nĩ ndekaga juu chini anake acio marahenia maranjĩra nĩ maranyenda na niĩ he mwana ũmwe wake ndatũmĩraga ciana ici tũtitiganĩte nacio mũno rika
Kuguo hari mwana ndatumagira ngamwira thie wire ng'ania akune 200 ni tukuonana hwaini na akaneo na goka nie na ngamarugira na makaria. Okay. Ciana icio nie ni ndaikarite nacio ta ciana citu. Ona tiga ndari mwana ni ta ciana ciakwa ndaikaraga nacio ta ciana ciakwa. Ntondu ona nyina ngiathire kukana kugie mucemanio wa cukuru no nie ndathiaga. Ndakihikire na ndahika ni twaikarire riu ningi tutiethaniriire. Nie ndathire o uguo na matiacokire kunjetherera ndathire ku kana ndathire ku. Matianjethereire. Na nie ndahika ri turi ona muthuri wakwa tuikarite miaka 2 akiona mbeca akinjuria niko tungigura buroti riu uria mutumia na muthuri macokanagirira na ngimwirira ku no na ndamwirira ku ndiamwirire he andu njui ku. Muthuri wakwa we ni mukari enda gukwo kahora. Kuguo ndingiamwirire he andu njui na ku tuni athuri aria maikagira mundu ugitiri. Riu ndamuonirie kuna ni njui ni kwendagio buroti na ni ire raithi na ni gukoragwo gwi kwega na ni kurakura nake akinjira ni oi ni kurakura na tugithi tukigura buroti kuo. Riu twagura buroti kuo onie ta mutumia uria mutumia cokanagiriria ngimwira handu tuikare guku Naikuru na ni nyumba ni gwa gukombora ri eke ututware kuu twagura tuthi tuikare kuo ati ni ndiguraga ihiga ngaita hau ndona mbeca ndathi ikundi-ini ciakwa ngeka kaundu ngaiga ibati hau nigetha tuhote gwakanga na ihenya. Na ni twagithire ni akinjiguire na tugika uguo. Twari na uhusiano mwega muno na muthuri wakwa. Ni twagithire twakombora nyumba haria twakomborire ri ni nona ni ndariganirwo ni family iria tondu ona ndianjethereire. Ona mationire ta he undu ndamekira mwega ona matianjethereire wathiku nani ndathi tondu nona guku ndahanaga ta ndi ukombo-ini matianjethereire ona wathiku. Riu no guku ndahanaga ta ndi ukombo-ini nona riu ni ndona muthuri ndiranoga ndi gwakwa ni ndireatha we ndwi mundu ekwene uria ikaraga te ukombo-ini na gutumirwo nginya uru. Riu nie ndathi ni ndaiganirire muno gwakwa na ngikenera muno kihiko giakwa na ndiri handu ingiendire tuhitanie na muthuri ndakanjire nyumagare ni undu wa mathina maria ndagereire. Na ni twagithire kuu twagurire buroti na tugikombora nyumba ndiri o kuu ni riu ciana ciake tondu ikiri o kuu no twacemanagia na makira mamu wao ni maranyona. Riu mamu wao ni anjethire na akinyona akinjira Nyambura wokire guku na nduri wanja ngimwira ni njigua ndukoragwo kuo tena riu ri ndingiamenyire gwake tondu hindi o tugithie kuu gutiari gwake ni kuria kuguragwo na gutikoragwo gwakitwo muno ni hindi gwakuraga. Riu ni ndarigagwo na ni gwake na muci uria ndamutigite naguo ngakora tiguo yani ngakora ni gwacenjirie nginya ngarigwo ni gwake. Riu ni ngendereo na mawira makwa. Riu ni twacemania kinjira oko kanyonie gwaku ni ngithi ngimuonia gwakwa. Akinjira oko kamenye gwakwa ni ngithi ngimuonia akinyonia gwake na ngikora ni mutumia muikaru wega na akenderea. Akinjira ni anjiria ati ni nyumba yo rihaga ati ngimwira nyumba yo ndihaga 5,000 yari 1 bedroom. Ngimwira ndihaga 5,000. Akinjira uka he mucie ndinaguo haha spacious he nyumba njakite haha toka unjire kana no umiende githi ngiona ni mucie spacious. Na oho uria ndamwenda ndari mutumia wa ngui ndari ati mundu tiga no uguo tu andumagira nawe ngimuria ringi ndoi ni uru tondu oneraga andu ni kundeithia ndeithagia. Riu ni ndathire kuu muci ucio na ngiona ni mwega na muthuri wakwa tondu okaga Friday ngimwira ni ndironire mucie spacious mucie mwega kundu tungiriithiriaga guku ana kundu tungirimaga tunyeni
akinjira ni tuthio kanyonie na ngithi na ngimuonia mwikora ni kundu kwega agikora ni kundu kwega na agigwitikira na tugigukombora na tukianjia guikara riu otoria mutumia ucio amenyerete ni ajui ndaikaraga kuo ndi kuri arutagira wira akindigira cabi cia gwake mucii we wari munene wari na rumu kenda akinjira Nyambura niwe ndehokera mucii uyu uthambagie mucii uyu wothe compound igaikaraga itheru ukaingagira ugakia matawa ma gate-ini na nie ni ndikurihaga endu gugikena waigua ni uririhagwo na ngiuga riu ni arike ndihaga tondu ni ona ndina family ngwire ni ndamuikariirie mucii mwaka mugima na agicoka na ndandihire athire mwaka athire mwaka na kuwa ikarire mwaka ona ni mwaka na kindu atarioka ni gukokaga agagathie agoka agathie agoka no ni ndandihaga riu no ni urona ni mundu wina mbia kuguo ni uratara no agakuria na tukiendelea kundu ni ona ciana ciakwa ingionire mahua mamerereirwo ni ndameraga munyirai na nie ngithie muci ucio ndari mundu stable tondu nie ni ndendagia thabuni ni ndathondekaga thabuni wa kibandi na ngathondeka wa mai na ni ndendagia nguo kuguo wira wa ndari mundu stable tondu nginya mathibitari ni ndaheaga mathabuni na ithinjiro na andu makanjihokera muno na thabuni uria ndathondekaga kuguo ni ndari na mbeca ciakwa na nona nake muthuri ari mwarimu riu twari andu mari na mbeca nyingi muno muthuri ni mwarimu ari mwarimu riu guikaranga kuu ri ni ndigikwira kiria giathire na mbere undu nginya itahotaga kuheana nginya thaa ici ni twanjia kuingira riu ni athie ni oka riu ni oka ni acoka mucii wake riu gate ya riu ni ahinga riu ni ndiumagira gate ino engi ya mwena uyu ungi riu ni twerigiria nake tondu ni oka mucii wake ri riu ni wira wakwa wa tawosimani ni wathira na wa kurora ku na guthambia wira wakwa ni wathira no endo nduri no anjiraga na nginya ona ndaririkanaga ndi muhiku kuguo watho no waheaga na gugikinya handu ndimenyaga uria gwathire na mbere ni mawira makwa magithira mothe mawira makwa ni mathira na ndanjia ndaingirira thina wari muingi muno ngeingira mathina-ini ndarigagwo mathina macio moka na njira iriku mawira makwa mothe magithira thabuni makwendia nguo mawira makwa mothe magithira na mathira ri mutumia ucio akinjira reke nie wira uyu urarutaga ri reke nie nyendere na guita nguo tondu eni uyu horo wa nguo ri wendagie nie ukaria commission nie ni uria thina wanjikarire ri ngitikira nie ni ndakiendagia na no ndendagia ciakinya ciake ikaigana nie gwakinya nini kwiyethera commission ngaga onaki na mathina nie ndarigagwo nginya uria kurathie nginya muthuri wakwa akianjia kungiria wira ucio ngiingira thire-ini murio ni mbeca akombithagia murio wake ni mbeca akombithagia kuguo ngiingira thire-ini ati ni ndanjia gukomba murio mbeca 10,000 ndaciriha na 6,000 ugaciriha na 6,000 mweri tondu thiko 10 ri akuhe 10,000 ri ciaciaraga thiko 10 20% koguo 2,000 thiko 10 2,000 thiko 10 2,000 na wacarithiria 500 iguru riu ni ndaingirire roho-ini wa mathiri na ngiingira na njira yari nene muno uguo ndageragia kwika uguo ndirute ngaremwo aya ngiendelea na wira ucio wa mamu tondu ndirenda kurekia ri tondu ndaurekia ni ekurakara na hota gutuingata guku na riu ni twina thina riu no ndendeleaga na wira wake na ni ngamuthukumira mbeca ciake na ngamune no uria mundu aringagwo ni thari
ke mbeca ici tondu wina ciana uguo riu we waga commission yaku ni uguo wira ucio ni wathira ndathia kumwira no waga na ngamwira no muthenya umwe ni ndatiganire na wira wake muiritu wake akinjiguira tha to no ndiramwira no ndiramera akinjiguira tha akihe 10,000 akinje kuhekana gukombera akihe akinjina Nyambura riu thie ugire nguo ciaku na wendie kiria ni ndigwitagia no gicunji na no ndigwitagia gicunji tondu mbeca ici ni ndirenda ikugune riu uguo niguo twatwaranire na muiritu wake na wira ucio naguo ugithie na muiritu wake akirutira nguagire bure na ngari yake nake ni akorwo acoka mucii riu twanjia guthie wira na ngari yake wira wakwa wenderea tuona guthuka ndathire rimwe ngimwira atiriri uing'ania ndiramenya nikinjikite na niguo mawira makwa maragiraga mawira makwa tu no guthuka marathuka ona ndoya mbeca ciene ndirahota nginya kuriha no mathiri akinjira niwe niki uranjehereire urathi gwi ciana niki no riu mawira maku mambia guthuka wathie kuo manjia guthuka ndathi kuo na nginya muthuri athina aya ni agutiga wira wa arimu nake ru urauga atia muthuri nie ndiwe niki nie ndiwe gwathire atia nginya aokaga no na ni gwake aroka Friday ni muthuri wendete ciana ciake akinya gate-ini na ni gukaga muthuri ucio ndi niki kiamunyitaga agacoka akinya gate-ini agacoka agatwira ni ngukite na ni ndacoka ngamuria niki ndaigua gucoka na gukiendelea uguo tukihana family thukanu kamucucio kwari na roho muru kana niki ni ona muthio ni ngeragia gwiciria ngarigwo tondu twathiete kuo twendanite muthuri agaruruka riu nginya ni akugaruruka nginya riu okage oka Friday nokaga Friday tuga na muthuri wakwa ngiokire no nginya ngianjirire oke Friday anjiraga ndwara handu no ni mucie wari na uhusiano akoria ciana mukuria ki mukwenda atia akanjira rugira ciana undware handu riu nona twari na uhusiano mwega na muthuri wakwa undware handu muthuri wakwa ari munyui na one munyui uguo ari muthuri munyui wina mibango mundu wi mucie wake koguo ona ndamutwara handu ri nguthi ndimuikarie ta ni ndurite ndi muhonoku we akanywa cuba iria aranywa na tukainuka wega twari na uhusiano mwega muno no ni gwakinyire handu aroka muci ucio tukaikara nake ukenereire muthuri ni okana nginya riu no amenya nginya nduri na kindu gia kumurugira kiega uria mundu akaribishaga muthuri to ni aroka Friday akore umurugiire kiriendete kinya gikeno muci ucio gutire no nake ndiwe niki gwathiite maskado yani ukaigwa nginya ndari mbeca na ni mwarimu riu ni ndimenyaga gwathiite atia ni muthenya umwe ndi kundu kuu ri mutumia ucio akinjira ndimutware handu twakinya na ngimutwara angianjirire undu ndiacokagia ona kumwitigira ni ndamwitigirite ona ngianjitire iria ririko kabandige na thio njike uria arenda na twathie tukiinuka ri ni ndathiururukirio ni nyoka kuguru guku ngithiururukirio ni nyoka na ngigwa ni ndaheha kuguru uria na kwari hindi aria ni ngimwira atiriri Ngai niki tamurika niki giatuma hehe kuguru to ni utuku kwari kindu tha 2 hau tamurika nigetha amenye niki ndaheha kuguru akimurika kuguru ninge na thiururukirio ni nyoka no ikarehe kamunyuro uguo ni tinyanjie kugiriria ngirugarugaga ngenjia kurugaruga kugiriria ngirugarugaga
ni ndiakihitirie ndiakiugaga ni uru na nyokeo ni athire na ndianumire ndiakihitirie ndiugaga ni uru kwari Thursday Friday kugo muthuri wakwa ni eguka ru ndiakihitirie ndathie ngihumuhurira thimu ngimwira ni twitanaga dadi ngimwira dadi ni ndathiururukirio ni nyoka kuguru na ni akinjuria ni warumwo ngimwira ni ndinarumwo no ni athiururukiria akinjira thie thibitari ukarorwo he undu uraigua akinjira thie thibitari ni ndathire ka dispensary kangi ngitariria ngirwo korwo ni ndarumwo ni nyoka iyo ri uria ingihana ukiona ndonarumwo ngiona ndinarumwo no kuma hau muthuri wakwa acenjia nderiraga kiria nie ngumwire ngiatumaga ndimwire na alafu twi kundu kuu tugathinagio tutirakoma tugathinagio ni indo cia thia mabati iguru ngera ciana tuhoe twi ngwataniro nginya ciana ciurage rumu yao igoka yakwa tugathinagio no ndamaririe ngamera thie mukome ni tukuhoya ni ndi muhoi na tugathinagio ni maundu muno no ni tondu ndiari no cuke ni ndathiana ngamwira ukera mutumia ngamwira atia ngamwira ni guku ni ndiramenya niki kiragiria tukome ni ndiraigua turaigua twaigua indo irathi mabati iguru tari andu tiga icio he undu ungi moigua marathi mabati iguru tari indo andu marathi mabati iguru tukaga nginya gukoma na riria kurakirira niguo indo icio cigutweherera niguo mundu ekunyitwo ni gatoro koguo muci ucio ni twagite nginya thayo na riria ndamwira ni tono ndaroka ngamwira akanjira atiriri ati ona akanjira ndimenya niki ona ndimenya niki ona guku gwitu ri kwi hindi tuigua maundu ta macio ni muthuri wakwa nginya ni ekura biu yani akahana ta ekura muci riu ndiramuona na bahati ni no njoire nguire mwana ngathie riu kwake ni riu ngianjia riu nini ndirathikwo Friday kuria muthuri wakwa ikaraga to ni kwara rutira wira riu ni ngona ni ngugithikwo to ndirenda kuruci mucie to ndaroka to riu ni akiregete nginya guka mucie ona guka ni kumuthaitha ni undu wa ciana ici ingi riu nginya ni akinyiriria agitwira riu ni ndamutiga mucie ucio muteithagio kuo na ni nona ni ndakuna ni ndaharina na ngithira biu riu ni ngicokerera ukombo wa biu ukombo uria wari wa tene wakwa mutumia uria wa ukombo yani wa kuruta wira itarariho ni ngiucokerera nginya kundu ciana ciakwa ciandikirwo nginya kurithia ku yani nigetha yani nigetha yani makerwa mwanake wa kugucio wakombithagia mbeca akera kahiga gakwa kari kanini atiriri ati Beni ni woriroraga mburi ici no wiki ni ndikuheaga 120 o wiki ni ndikuheaga 120 ngari ciagia giko kuu ri ni ciana ciakwa ciathambagia we ni makuriho aca ru marenda mone gia kuria ringi ni thire uguo twi barua riu ciana ciakwa ciakirwo ona irona tari mwago irerwo atiriri thambia ngari nigetha tondu mamu wanyu ni akagia ngari mukamenyaga uria ngari ithambagio riu ciana ciakwa ikombanira ngari na ringi mani kuroura igathambia ngari ngokana iranjira tari raha makanjira mami ni tuhotire guthambia ngari ni tuthambirie ngari hindi yo ni ndoka na heho ciana ciakwa mawacirora heho ati ni thambirie ngari ndiamaragiri tondu na no ndiretigira kwaria ni ndiretigira kwaria nigetha riri yani ni ndiretigira tu kwaria na ringi uria ukwira ciana no cikuga ni he muthenya umwe ndagithire gwa baba wao
ngimatiga tondu baba ni aregire guka biu baba ni aregire guka biu ngitiga ciana ciakwa ndacitiga muciĩ ũcio family yo nĩ okire na ngũkũ na makĩra ciana ciakwa ũrĩa mũkũrũ nĩ ũĩ gũthĩnja ngũkũ ciana ciakwa ikiuga nĩ ciũĩ rĩu nĩ cirauga nĩ ciũĩ tondũ nĩ ciũĩ nĩ ikũheo ngũkũ rĩu magĩthĩnja ngũkũ makĩbuta marĩkia gũcibuta ĩtiguo megũgĩcineana no amenya ciana ciakwa ciakomire thaa 8 cia ũtukũ atĩ cietereire kũrĩa nĩ gũkũrugwo ngũkũ nĩ mekũreherwo makomire thaa 8 cia ũtukũ yani twarutithagia wĩra mũritũ ta wa ciana cia Misiri nĩ ũndũ wa mathĩna na ndirenda kwaria tondũ nĩ arathiĩ ũguo aruga irio agagĩgwĩtĩra ici irio nĩ itigarire he ciana rĩu ũgagĩkirĩra tondu ciana nĩ iretirwo rĩngĩ irio ciatigara kei he mũirĩtu wake ũmwe nĩ ndamwĩraga mathĩna marĩa ndĩragerera ũkona nĩ anjĩtĩra ũkona nĩ athiĩ akahe mũcere ũkona nĩ ahe irio cia gũka kũrugĩra ciana ta thikũ 2 rĩu ndingĩendaga kwaria ona ciana ciakwa ciarwo ikarĩithie kana itware ona kũu kĩrĩma niĩ ndiamakaga ndiaragia no ndaturagwo nĩ ruo ngorongoria nĩkĩ gĩkĩ kĩarĩire mũciĩ wakwa thenya ũmwe akĩnjĩra niĩ Nyambura nĩ ndĩrenda ũndware Mombasa ngagũre ngari na niĩ wandwara Mombasa ngagũre ngari nĩ ngũkũgũrĩra kemiko cia thabuni ngĩkena ngĩmwĩra ona kũu nĩkuo kemiko cia thabuni ciumaga na hĩndĩ ĩyo ngĩra mũthuri wakwa nĩ ngũthiĩ hĩndĩ ĩyo mũthuri wakwa nĩ aiguĩte tu bata wa ciana na agoka ngĩmwĩra nĩ anjĩra ndĩmũtware mũthuri wakwa akĩngiria ngĩmwĩra rĩu ũrangiria na rĩu we nĩ ũrona ũrĩa tũikaire na nĩ anjĩra nĩ ekũngũrĩra kemiko cia thabuni anjokerie wĩra ũrakĩngiria nĩkĩ ndũreke thiĩ niĩ na ngĩihũria ngiuga nĩ ngũthiĩ mũthuri wakwa ahũrire mbica ngĩthiĩ tondũ twakũraga thaa 10 akĩhũra mbica akĩnjĩra ũthiĩ na niĩ ndona mbica ĩyo tarĩ o ngekĩra ithandũkũ rĩaku ngĩmũthaitha ngĩmwĩra tiga kũnirani reke tuthiĩ ahota kũhe mbeca nyone mbeca cia gũcokia wĩra rĩu nake mũthuri wakwa tondũ nĩ akĩonaga ũrĩa tũikarĩte agĩkĩnjĩra gĩthiĩ no niĩ ngaturũria maru acoka niĩ nĩ ndagĩthire na twahaica mbathi hau tũikaraga twahaica mbathi rĩu nĩgetha tũke Nairobi nĩgetha tuoe cia Mombasa kairĩtu gakwa nĩ kanyumagaririe na tũkĩtiganaga kĩrĩra mũno akĩnjũria mami karĩ kĩndĩrona tarĩ ihinda rĩa mũico gũkuona ngĩmũria na niĩ ngĩrĩra ngĩkoria wauga ũguo nĩkĩ ũi mami tiga kũrĩra reke thiĩ Mombasa nĩ ngamũrehera kĩndũ ũi mami ona kaba kĩndũ kĩu gĩikare na tũtũre tũkuonete rĩu ciana niĩ ngĩthi tu thabarĩ ĩyo twathire nake na mwanake ũhikanĩtie gwake mwanake ũhikanĩtie gwake athia nĩgetha agoka na ngari ndereba mũtumia ũcio ndamenyete gũtwarithia ngari wega niĩ rĩu nĩ twakinyire Mombasa thinacara cia rũcinĩ na niĩ ndĩ mũnogu na ndĩna stress nĩ ndũngĩkenerera andũ marakenerera nawe ũramenya ũtigĩte ciana nginya itarĩ na gĩa kũrĩa koguo meciria marĩ o mũciĩ na no ũreyũria ciũria ũkeyũria karĩ atĩa kũrathiĩ na mbere rĩu ciana icio rĩu niĩ ona makĩoya ngari ĩno nĩyo njega meranaga ĩno nĩyo njega niĩ njikarĩire ndahoete showroom ĩyo ndaikarĩire gatĩ karĩ hau nginya nĩ ndacũngaga rĩu na makiuga nĩ ĩno na makĩhũrwo mbica niĩ thamiri yakwa niĩ ndona tarĩ ithandũkũ ndona ngari ĩyo ĩhana ithandũkũ mbere yakwa ona manjĩta ndũke tũhũrwo mbica Kaĩ Nyambura atarakenerera ngari ĩno niĩ ngetua nginya nĩ ndĩracũnga na nĩ twakinyire na tũkĩnyita thabarĩ
riu ya kuinuka na makigerithia ngari iyo kuria guothe ibataire gukorwo ikigerithio. Kumigerithia atia? Yani kumigerithia kumikirithia number plates kuria guothe magerire. Na nie tugathio tuona ngoro yakwa ithi. Na undu urangia thiini wakwa biu ndiona ta ngukinya mucii. Ona makiria nie ndiariaga. Ndaingirire emergency mahoya maria wigua ni ma emergency. Na twauma Mombasa akirwo ni mwanake reke turare guku tukainuka tukionaga tondu nginya turi anogu na twina toro. Akiuga aca ndirenda thaa 5 igikinya ngari ino igakorwo iranite nginya riu kuu twaikaraga. Mwanake ni egukimukararia na nwana ni muthoni we. Haya ni twanyita thabari. Kiria kia mbere mutino wa mbere tuoneire mutito wa Ndei. Na timotino ni ngari ya huhukire kuguru ikiingira mutaro. Yaingira mutaro ri nie haria ndaikarite ni ingiahotire gucomoka. Oni yakomera mutaro gicomoka mutito wa Ndei kwari thaa 7 cia utuku. Ngirugamia rori nigiuka negitugucia igitutwara handu hetagwo Emali. Kuma mutito wa Ndei nginya Emali? No ni distance igana atia? Ni riu ni ndiui. No haria hetagwo Emali niho riu yatugucia. Na mwarega kuthondekera kuguru hau mutito niki? Hau hatiari twi mutito wa Ndei riu haria yani Emali niho twekire accident ya keri. Emali rori hau yatugucirie ri ndiu ni hau yatutwarire haria riu kuguru gwathire gugicokio ngari-ini. Ingi mwana ni gwacokio. Ingi mwanake akira mamu wa atiriri reke ningi thabari no tutige tugathi rucini. Akiuga ca tukihaica ngari. Ni twahaica ngari tugithie tu ni no ndirathie ngihoyaga tondu ni ndiraigua ti wega ti kwega. No ndirathie ngihoyaga. Ni kiugo kiria ndathia ngiugaga na ndiakiragia hau ri ni Ngai ndekera meka mahitia maria mothe ndanagwika. Na ndaguthaitha ona ingikwenda tiga ciana ciakwa moko-ini maku. Na ndaguthaitha ndukananyime muoyo. Ndahoya undu maita ndiakiragia hau. Ni Ngai ndukananyime muoyo na undekere mehia makwa mothe. Na ciana ciakwa ndacihotha moko-ini maku. Tugithie riu ni gwakinya ni kwanjia gukiakia. No ndirarora mwanake ucio tondu nona haria hangi ngari ikiingira mutaro niwe anete ngari ati amuteithie. Ndoi gutwarithia ngari wega. Riu ni ndakunya mwanake ucio ndakamune ngari. No riu watua ni gukia ri guthiete gukiagitia ngari. Etia ngari ri ni ngianjia thauti ngĩigua thauti ikĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũhoete mũno na nĩ njiguĩte makaya maku. Rĩu ngaigua thauti ĩranjarĩria nĩ ũhoete mũno na nĩ njiguĩte makaya maku. Nĩ ngũkũhonokia. Rĩu tũkĩnyita rĩu ngari nĩ ĩthiĩte akĩoya ngari akĩanjia gũthiĩ nayo. Niĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndagereire ndĩ mũciĩ ũcio rĩ nĩ ndanyitĩtwo nĩ pressure na cukari. O ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩigua mathauti macio rĩ Ngai anjiguĩrĩire tha ngakĩona ũrĩa nguona nĩ ngũkua na ndarenda ngue. Akĩhe gatoro ka ndagĩka 5. Rĩu ahe gatoro ka ndagĩka 5 rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ akorwo etia ngari. Ati ateithie mwanake na mwanake amweherera ngari. No ya ngari riu ni ũrathi nayo. Riu ni Ngai akĩhe gatoro ka ndagĩka 5. Ndiamenyire ũrĩa gwathire na mbere. Ni ndekorire ndĩ rungu rwa ngari ĩrorete igũrũ.
na ngikora ni ndi rungu kundu ndirabatara kurutwo na ni ndi hau riu ni ndonire mutino tondu riu uria aheanaga uria riu mutino ucio ekikire ri afuatire lori na lori igithie ingirite na eno ingi gikorwo ni ukite riu ciathiaga iguthane head decoration atana guthwo akiguthwo na agicoka akiguthwo mwena uria ni ndari akiguthwo na gwo mwena uyu ungiri akihaicirira turera iguru akihaicirira turera iguru nona riu athiora ngari uguo riu ni ndomirire kuguru guku ri hesufa yari ya soda thi riu ni ndakomerire sufe ona kuguru guku na guoko guku ngikomerwo ndihota kuheana ni mutino ni haria ndoneire no ni ndomirire kuguru na guoko guku no kuguru nikuo kwari kuru muno na ngiguthwa mutwe no kuguru nikuo kwari kuru muno twakinya hau niguo thigari ni ciagiukire hau na makiurio kana he mundu matiamenyaga kana ni meciragia ni ndi thiini no ni ndacomokete na gukuruma gwakwa ngerutira o haria ndoneire kamanya tondu ngari ya guthwo ni ahingukanire mwena uyu ungi riu ni ngikuruma na ngiuma ngithi ngiikara handu kahiga iguru tondu ngari nginya ni yaregaga yani ni yaregete nginya kuhora riu niguo thigari ciokire ni atia makiaririe nao na mutumia ucio kiugo kiria augire ni oririe ngai ngari njeru riu nikigi kuriha ngari ino na ngwire ni mwanake ucio wake niwe wanjoire akindwara thibitari akindwara thibitari riu hau mari hau niho ni mwanake ucio wake andwarire thibitari na ngikwa first aid tu na ngari iyo ni acokire gikuo ikireho nginya guku Nairobi ngirogoni ngwire mutumia ucio athondekithirie ngari mathondekithirie ngari no nie gutire mundu warumbuanirie nani na nginya ndoka riu muthuri wakwa ndagikora ni ndeka accident riu etigwe gugithuka muno ni aukanitie muthuri wakwa ni augire amathitange auga amathitange ni ngirega ngimwira atige ni ngai ni kundeithia ni nguigua wega nake akinjira niguo wauga na ni gutire ndururu yakwa kana teni kana ngacugurika nawe ni uguikara uguo wikionje na akindiganiria na akinjira ni nywe mukeruta muci uyu riu ni agutiga riu ni athie riu wega biu na akiuga ni nywe mukeruta muci uyu ni na guthuka gwakwa na ciana ciakwa kurari na gutindira ngamwira ciana ciakwa ni irararira ngakiheo ni muiritu ucio wake ciana ciakwa ikaria na ni gwakinyirire handu mwanake wakwa ni kahi gakwa ni kendaga kurua ni geka 80 muthuri wakwa okire akioya ciana akinjira nie wenda kufuata ni ukufuata kivyako ni ni kukimufuata ona woje wakwa ngwire riu haria ruo rugeragira ona family yo ni ndire mugeni nao na ni nderutagira kubana kupona ni undu wa ciana icio ikure na ndene hotha ni undu wa ciana icio na nginya mutumia ucio ni andigeire muci wake na ngamurorera indo cia goro muno ngwire manjikirie weru-ini manjikia weru-ini ni na woje wakwa ndirahota gwithondekithia arata mundu ona uria ngikire mundu akerutira mundu akangurira ndawa cia wiki imwe
ngenderea kunyua o ngithia nie na cuma. Okay. No riu ni gwakinyire ciana ni cigucenjio cukuru. Tondu ni ciakihingura cukuru. Na ngioya maguru ngithii nginya kuo. Kwa muthuri? Kwa mutumia uyu. Tondu no ku indo citu ciakiri. Indo cianyu? Cia nyumba. Okay, tondu ni umire kuo? Ni tuthire riu guikara kwa muthuri. Riu niguo ndamwirire ndoka kugira uniform cia ciana cia cukuru. Akinjira ndungiruta kindu guku. Niki? Tondu nyumba ni yari na thire wa mieri 5. Akinjira ndungiruta kindu guku. Ningi ona wina thire wa my son. Na ngiigua ni ngwirite urute indo guku ri. No nene ni ndamutunyithia mbeca ciake. Okay. Riu koguo nduri kindu ukuruta. Ndainuka ndiahota kwira muthuri ni thoni. Tondu nona family no ni family nginya ukira muthuri ni family mumite nayo kuraihu. Riu nginya ni ndiraconoka kumwira tondu nona haha anjirire amathite ni ndimathitange ni undu wa accident ya mwiri wakwa ngirega. Riu ekunjuria ciuria iria ekunjuria ni iradigithia uria ngucokia. Tondu we no augire ndukumathita tondu wa itio. No nginya uniform ni makugiria cia ciana. Wonje uyu waku wa kuguru ri na mbeca icio ri ugutura wikionje. Icio ni mbeca cia gutuma yani uture wikionje na magirie nginya uniform cia ciana. Uguo na matiatindanire na ona hanini. Matiatindanire nani ona uria mundu ahea mundu nginya ciringi 100 ria ndawa. Matiatindanire nani. Na nginya gugikinya handu muthuri wokaga kuu gucera. Wari murata wao. Anjirire mbere yao. Nyambura wi mwega korwo ni andu angi no mangiathitanga. Tondu riu no atuika kionje na wina ciana. Ona twacemania na muthuri ucio. Twacemania anjuragia kai Nyambura wi mukigu. Yani ugutura thiete na cuma ati ni uratora urahifadhi. Na andu aya nginya matiri akanjuria kana andu aya he undu manjikiire. Ni riu ngirigwo nguthi kwira muthuri wakwa atia. Na riu ngaconoka ona ngaga ciugo ciaku ni ukire na uniform cia ciana. Ndinakora mundu. No ngacokaga kumathaitha ngeciria tuta mundu ni mekuririkana kuria tumanitie nao. Tondu wauga mbere-ini no wambite ukamarutira wira miaka 9 utakurihwo naki. Miaka 9 ureraga ciana cia mundu. Na nyingi no wamaruta wira o ringi. Na ndurarihwo ningi ni woka ni watua wocimeni ya kurora nyumba na ti kanyumba uguo. Ni mucii munene na ndurarihwo ona 10. Riu ndarihirwo na accident. Ndarihirwo na kumirio bara. Kuu nikuo kurihwo ndarihirwo nakuo. Asanti. Iyo ya kumira bara ndikionje nginya umuthi uyu. Kuguru guku ni thiaga uguo kukaingira thina-ini ngoerera cuma. Tariu ta mieri 3 irariho ndirathia na cuma. Ona cuma cia moko nditeaga tondu kuguru guku ni gukaga ningi gukarehe thina. Kotaro wathi kurorwo wega. Thia ngarorwo ngerwo ni nafsi. Yani tuma complicated tuingi turabatarania mbeca. Mona? Haya. Riu ruo rwakwa rukoragwo ati ni ndauma hau ngimenya ngithie ngitarwo ni mutumia ungi. Akinjanie ndi group ngoragwo nacio. Ake ngutware woe mbeca uhote kumariha mbeca ciao. Tondu nyumba ino yari na indo cia goro ingianyitire nyendie na ndimarihe indo ciao. Na hote gutwara nginya ciana ciakwa cukuru. Ni magiria ndute ki kana ki. Ndagithire nie na ngikiguirwo tha ngiheo runi gwa Kenya Women. Na ngiona itinaigana. Ngira muiritu wakwa nawe onawe njoera runi na ritwa riaku.
tondu mwiritu waku hindi no munene ona enjoera runi na ritwa riaku nigetha tuhote kuriha runi ru nigetha tuhote kuriha kundu guku nigetha tuhote kuruta indo citu kawai na kawabataraga mbia cigana ici woya gwa Kenya Women woya mbia cigana ndoire 95 na stina igana niki yani ciganire kumariha no kuruta indo kuu ri gutwara kuria tuikaraga ri na ciana cingire cukuru ndiahotire nginya cia kuingiria ciana cukuru ndiahotire haya riu niguo ndagiukire ni ngimatarira mbeca ciao ngimanengera no ngimanengera mbeca icio ri ni ndakirire ngiuria Ngai ni ndanegana no mbeca ici cikurihwo niki tondu nwe mundu akioyaga runi ukathukume nigetha uhotage kuriha ngiona riu ni ndaingira thina-ini ungi mukirugukira uria ningi ngoragwo naguo ngwire ngimariha runi mbeca ciao na ndamariha mbeca ciao ni mandekereirie ndute indo ngimanengera mbeca icio ni ciandurire na ngirira Ngai muno ngira Ngai ririkana kuria tumanitie na andu aya no manjika ta Mugikuyu matoi ni ucio ndimwe njukuguru no manjika ta mundu matoi manjikia weru-ini biu ta mundu mamatoi kana matari maigua handu ndakirutire indo ciakwa ndina ruo ruingi muno na ni ndathire no ngukenie na ngugegie ni twathi ningi kuu niguo mathina meguka tondu indo icio itianinire thiku ithatu itahite indo icio moruta kuria ndarutire indo icio Saturday Sunday tugicibanga nyumba no Monday thaa ithatu indo icio ciothe ikihia gukia mwaki from nowhere nginya umuthi uyu tutahotaga gutariria kuria mwaki ucio waumire na kwahia ningi ni kwagera ngahiha mwene nake nyumba ni ararigwo uria riu ni anjia kuga ni ithuĩ twacina nyumba yake no gugakiaga wĩira tondu gukihia gutiri mundu wari kuo riu no twateithĩke no gutiri ndatwarĩte kana karia kanini cukuru no kira kindu ciahire ciothe igithira ona nginya dasta ya murango-ini no ni kuri ndiro yake ya mutumia ucio anengerete ati ndimurihe na ngikua indo ni ndamwirite ndimitige no kwahia no na ni kwahia no Monday kwahia gugikinya thaa thita ni ahurire ndimutumire mbeca cia ndiro Kai kahena connection yake ngimwira indo ni ciahia ciothe ngimwira ona nie ni ngugutumira mwaki indo ikihia ni ciahia ciothe na tukiingira mathina mari maingi muno tondu twacokire kuheo nyumba kundu ni family ingi yathamite kwao ikahama na Ikuru tukiheo nyumba nginya kwaura ni yatuguagira na riu ningi nona bado ndirathie na cuma na thiri uria ningi ni ndanjia kurandurwo tondu no nginya ukirihe thiri wa bengi ni ndanjia guteng'erio ni ndararaga nyunjuru wa nyumba gugakia na ciana igithie cukuru igatiga ciahingira na kuburi niguo ndigakorwo ni atumia aria manicainĩire na ciana ciakwa igikinya ciauma cukuru nĩ obvious mamenya ciana ni ciauma cukuru ni mamenya ni megukora ciana kana ni mekungora riu ciana ciakwa ciaingagira nani ngauma ngathie riu hau ndaturite ndihithite ona ndahoyaga brotio ndikanakwo tondu yari na kinyumba ndaturaga ndihithite kuo gugithie uguo muthuri wakwa ni aingirwo ni depression nona ni riu ni kwahia muthuri wakwa riu kwaca riu ni agithuka wega biu anyua njohi cia bata anjia kunyua cia ibango anjia riu nginya ona ndaremenya anjia riu nginya riu ona nduri riu uratua nduri na muthuri tondu riu ni aingira njohi-ini cia ibango riu wega biu na waria maramuhe pole ni njohi maramugurira ati nigetha yani atige gwiciria ona kundu hindi imwe muthuru tondu kwahia ni twaheirwo kanyumba hau
kwahea twaheirwo kanyumba hau ka rumu imwe kundu muthuri wakwa ngakirire kuu toro na nona tutire nginya no riri twigite uguo to ni tukihirirwo thiko ya keri muthuri wakwa ndi niki kia munyitire akiumagare njaga anyiteirwo kundu yani anyiteirwo yani ararota na cukuru kuri athomithagia athire njaga uguo akionwo uyu ni ng'ania ni mawocimania gicokio ngirwo ndimurore wega akinyitwo ni depression riu nake riu ni undu wa mathina macio ri no andu no maramuona na riu nake anumaga kunuma njiraga we niwe wandwarire kwa ngoma aturite riu niko aturite anjira kuwa ndwarite ni kwa ngoma ini uria ndanyamarikira kuini uria ndathirira kuini nginya we wikionje kai wari yani akarumana yani ndwi murefi akaiga riu akatwagithia thayo riu agatwagithia thayo na muthuri wakwa agithuka na agithuka na agithuka na agithuka na agithuka agithuka in terms of agithuka na riu agithuka na no athie wira kana age guthie riu agithuka na kenyito ni depression cia fiu haya nie ni ndaingira mathire-ini nie ngwire kwihinde nginya ndaumire gwakwa thikiririe rugano rwa Maninyari ngaruthikiriria ngicomoka gwakwa ngiuga ndathio kuria ngakwira ndokire ngihaica ngari ngiuga ati ndathi gwa Kameme ngethe Maninyari ndimire tu yani uria ngiciria ati ni uguteithika no kona ni mani uguteithika ngiuka ati gwetha Maninyari ndakinya kwi Maninyari ngigirio ni mawocimani makijuria kana nyuma na appointment ona kiuma makingiria ndimuone makinjira handu hakuo na Maninyari nguona no ngari makinduma ati kwa no ngari makinjira ndui manjirire ni kuna makinjira ngari iria nguhaica ni ndathire ngikora ngomete kawanja kena ndina toro njuragie kaita ngikwira haha kandu aria mangithecanga mundu tuhiu kai itangikora njuragiirwo haha reke ngwire tukigerera maruo na mathina maingi ni kuri kaburoti twagurite na gatiari kagae uria gaburoti kagaya kaguragwo na grupu no na ni tandariganirwo tondu nginya tutiarikitie gukariha na nginya gatiari karihiku wega niguo tweteirwo gagithie gakigayo ni commissioner uria wari wa Bahati ngimukora tu ngimuhe rugano rwakwa akingurira mabati agurira mabati agituma cibu wa area akiuria kana ninguheo rutha njake akiuga njake ngirwo njake na tugiaka na tugithie kuu ndi kuu ni ndatuthukiirwo ni rwimbo ndaruina ri mubunge uria wari kuu niwe wanjirire thie ndiruine he handu mucemanini ati ni ekuriha na auga ni eguthi kuriha ri riu edwe producer igwa no urariha ekundihia goro mubunge ningi ni aregire kururiha ngatinda kuu ngithi ndarurihire aga kuririha niguo ningi ndakorire muthuri wakwa ngimwira etha kuri okuruta mbeca urihire rwimbo ruru rwimbo ruru rwahota gutuhe mbia muthuri wakwa riu hau niho aumanire wega to ni aheire 10,000 ngarihe rwimbo ruru tondu ni producer igwa ni urarihe kururihia uria kwenda ni ndakenengerirwo rwimbo ndirio hau muthuri wakwa riu 10,000 riu nicio cia mugurukire riu wega biu nginya giikaro gigituika ni giathuka tondu riu nginya uraingirirwo ni andu ao tondu marona ti wa kawaida ngiumirio bara ndaumirio bara ngiumirio kuingatwo kana ni ndaingatwo na ciana ona ngwire ciana ciakwa itiarikiri macukuru ciana ciakwa ciothe gutiri urikitie cukuru na riu ingatwo ni undu wa 10,000 riu ndona riu endarigwo ondona riu ona ni ta kumuraga na kumumania riu wega biu hari riu aratigarite riu akinyumagaria wega biu nie ndirio nyimbo-ini ni ndathie ndaina nyimbo cia kigoco na ndaingira kuria-ini kwi pastor ngimurata wakwa niwe wanyonanirie na ini na njira thie micemanio ya ini ndirio ku Ngai akihe gwitikirika ni ndaheo event
kuu andu nio mabangagira mundu event na magakuhe muthenya riu ningi na ndi kuu ngigia na murata waigua kiriro giakwa wanguaga uri ungikua mwana wanyu ukona ni arakuiguira tha riu ndiri o kuu director waini niguo mwanake onge arigirwo niki njikaraga na ihoru na akenda kumenya wega ngikimwira ni ngoragwo uguo ndi single na ndina ciana na kuhana ngimuitururira ni mundu ena thina itururagira kila mundu mwanake ucio ni muini ngimuitururira nake akira director witu no director waini Naikuru riu hindi wina Ikuru okay akira director waini akimera tondu mwana sterageragira maya na maya tariu nyumba yake ni hinge na ena ciana niguo director ile andu gakundi kandu mari 10 makihothera makiruta ngiri 27 maruta ngiri 27 ri madam ucio riu ndehokete ati niwe murata na niwe woikaine niwe murata wakwa ri akineo mbeca icio akihokerwo akiurio kawira kari ona gataingihota kuruta anjuria ngimwira ingiruta ingiendia nguo madam ucio ri ni andihire nyumba andihira nyumba agicoka mbeca icio ingi ndanengerwo ni ndanengerirwo mbeca icio na ngirira muno ngikabithi wa mbeca icio ngiona kwoguo kuri andu manyendete ngine riu bahasa yo ndaneo ri ni acokirie akinjitia madam ucio akinjira ati bahasa reke mbeca ici ri njihokere tondu muthi ni Friday ri mbeca ici ni ngakunengera Monday na tugure nguo ngikimwira ni sawa akinjira ati heroni aihuririe kwa Unitas na runi ru rurafa arenda kuoya 800 arikie nyumba yake ni ugukimugiria ngikimwihokera ngikimwira ni sawa akinjira ni sawa ni akane mande gikinya ndekune mbeca no andu aya marutire mbeca ni maranjuria ni uraruta wira riu ri ni riria ndagirwo ni stress muno ri ngiura gwakwa ngithi guikara kwa mso hindi waikaraga na Naikuru Furia ngithi ni ndona mso ni anyendete na ngiakuhiriirie mso tu ni aigua kiriro giakwa ngimwira reke njuke tu gwaku tondu ni ndina stress na ni ngukua mso ake ni arika gwake ngithi ngiikara gwake kundu ndahaicaga cukari wa haicaga ngahuma muno ngamwira aningirie cukari mururu nyue te cukari mururu ndamwira aningirie cukari mururu wina mai nyue na mso ni etikirire guikara nanie na ndirenda kumbura ndirenda kumbura murata nie haria ni menyagirira urata muno tondu no ri onge ni ndaregire kumuthita tondu ni murata onake ndirenda kumumbura kuria ini aria mararutite mbeca nao tondu ni arakara nawe tondu ari umwe wa kuruta mbeca ucio riu wari na mbeca icio urathire na mbia ndirenda kumumbura no ni nderire muco kiria kirangia ngimwira tondu director ni ageraga haha ri angikuria ri mwire no kuhuruka hurukite guku tondu ngikimuhe niki muco niguo amwirira akiona no ekumwira haya akimwira amwira ri director ni endire kumenya uhoro ucio kana ndimune mbeca no na ningi korwo ni heirwo igongona uhoro ucio wa mbeca icio ri igikunika igongona atia yani launching wike launching ni mahete igongona njike launching riu koguo ni hingurirwo ngurubu riu undu ucio wa mbeca iria ri ikihumbira uyu ungi no director ni anjitite akanjira ati tiga gutua uyu tureshara reke ni ngucagurire tureshara uria ngwenda ngimera meke uria no matwarana na kuma kiuga ati reke uyu agituike tureshara tondu niwe arecagurire ngwire na ngukenie ngurubu yakwa ni yathire wega biu andu ni marutire mbeca wega biu na ndarugamirirwo ni ngurubu 3 ndarugamirirwo ni ngurubu itagwo Manase ndari wayo ngarugamirirwo ni Greenland ndari wayo
na ino iburi riri ria Naikuru ritagwo United. Okay. Riri iburi ria Naikuru ritagwo United. Ni mandutire mbeca wega muno. Na igongona riakwa ni riokirwo wega muno. No ngukenie na ngwire gwi Saturday nigetha njike igongona Sunday. Ndiohetwo njuiri. Na ngihurira madam ucio ngimwira ukanaga thimu uhe mbeca 4,000 cia kuha njuiri na he mwana omwe wakwa itagurire nguo. Ni okire na twi hoteli ni akinjira ni ariganirwo ni gathimu. Ngimuria riu tugwika atia na ni gutukire. Akinjira he pini tutumire pini tumitumire muiritu wakwa tondu gathimu ke mucii tutumirwo 4,000 ni ugucoka ucenjie ki pini. Riu ni nda ngikimune tugitumirwo kumbe ariona gathimu hau. No areko tu vituko twake ariona thimu ni pini yakwa ekwendaga kumenya. Tondu statement tondu ni twarutithirie yonanagia arutire mbeca icio ciothe o hindi iyo. Na nie ngeinuka na ndire na habari ndirona ta nginjika uru. Na ndiririkane gucenjia pini ona ndiamicenjire to nginya ndari mucerere. No Sunday niguo igongona riakwa na ni kwarutirwo igongona riakwa ni riokitwo Ngai ni andumanire na njira nene muno. No ngukenie mbeca iria ndonire no iria ndarutirwo ku kanitha-ini na cia group itagwo Greenland. Icio wa Greenland niwe wokire akirugama na 60 genuine. Akiuga ni twamuhe 60 icio ciari genuine. Na mbeca icio itineanagwo hau aneanaga tari gaceki ugathi ugacicainira muthenya wa Tuesday. Koguo ndacigiraga icio nicio ndaheirwo genuine. No cia Manase Manase uyu nowe wari treasurer. Koguo arite cia Manase isi ciakwa cia United agaciruta agoka karugama nacio na akauga cie thimu-ini. Tondu statement yonanagia o muthenya ucio wa Sunday ni awithdrawite mbeca nigetha kiarugame nacio na agacoka agacicokia na agacoka tena agacioya. Awithdrawite cigana? Awithdrawite 24 tondu gikundi kiu ndabataraga heo 55. Awithdrawite 24 gikundi-ini kiu na agacoka akauga ati imwe ni aneana na moko. Na icio augire icio aneanite na moko ri aci withdrawite thimu-ini cia United cia andu aria mandumagira mbeca. Koguo mbeca kwa njuge atiriri ndiacionire. Ndonire imwe na iria ndonire ri iria riu ciatuikire nicio teithio wakwa ri muthenya weka igongona Sunday mundu watho wa United ni uneo mbeca ciaku Tuesday. Riu anguire hakiri akinjira turacemania fegi akanengere mbeca na tugithie ngimwe akinjuria andu moyaine wega ri ni merana ngimira atiriri ndirenda gwika atiriri ni ndendagia thabuni. Riu mbeca ici ri ndirenda ndicikie kwa kiria kwa tawa ni huragira mundu maita na tugithi na tugithoma ngimoria kana no mahe mundu ndendaga gakari ka wira na haya na makauga riu akiuga ati tutigucikia muthi weka igongona ri ni mbeca icio ndacikirie Equity na Equity thaa ici kwina raini nene muno na ngimuria ngihota guci withdraw uci transfer agetia kire account akiuga nayo account ni egucikia wa utuku ati ni egucikia akinya muci nuona ugikinya gutire mbeca ni ngikira na ngikira ndieka ni ugikana ni ukegu ngikira ndiraria ngikira ni ndiraria kube mbeca ni arire ona riu wa muthitae na ndamwiraga ndirikina to ni aranjira ndirakune mbeca itamenyete uria urenda nacio Stella cirio gathimi-ini na ndirakunengera niguo ndacanukire ngiuga we na mbeca ngithi ngirutithia statement ngikora hatirio naki haya na ngigeri kumuthitanga mundu utari hinya kiene ngiona iratu ni igutarukira borithi
no ndamwira ndire kindu anjikageria 100 20 100 20 watwarire ku mbeca icio ndahetwo haya mwana wakwa ni hari kiria scholarship wonete kairitu gakwa keho ni hari scholarship konete ya guthii guthoma na ngikoria icio nicio ndagateithagiriria nacio na bado itiateithikire itiakinyire cia kumuteithiriria nacio ni ndaheagirwo ni andu akagurirwo mathanduku riu uguo icio riu ndateithikire na mwena ucio icio cia ndeithirie na mwena ucio no ngwire ni mbeca ciakwa nginya cia launching yakwa ciegunire na mutumia ucio na nginya ndamutwara borithi gugituika iyo ati tondu ni andihite 100 anjikageria yani uri ongira mundu ndina gathina ati ni ndiraguikiria iria ciakwa no ciaku ndirenda kuhutia na ici ndiraguikiria hatire handu tugaciikira mathabu ni guguteithia ndiraguteithia Stella tondu ni ndirenda uteithike na akanduta na ikuru agathi kunjethithia nyumba ati ya wira nona ni ekenginye rugano hau ru no ni gwenda ngirikiriria njuge atiriri maandiko ma Ngai thini wa Ayubu 20 hindi yo ndathinikaga uguo Ngai ni aheire maandiko macio maandiko macio maugite atiriri kuruhia kwa mundu mwaganu ni gwa kahinda kanini ona gutugira gwake no gwa kahinda kanini makauga gutoma urito matamai maku we mwene kuiriria uriiriria ta kiroto gya utuku kana kioneki gya utuku aria marakwe ni kuria makoragia wathire ku ciana ciaku ucio mutheni ucio ahinyiriirie niwe ikahoyaga mataro ni tondu wa ciiko ciaku ingirikiriria rugano ruru no nyende mundu wothe urathikiriria waneka mundu uru kana wetereire ubangite yani ndukanareke undu tocio gukore wa kugerithia mundu uri ongiruo ni tondu mutumia uyu mandekereirie makinjikia weru-ini na makinjikia mathire-ini itahotaga nginya kwiruta nginya thaa ici acio manjikire uguo ngwire ti kwenda gwakwa na ti gukenerera no ngwire ni tondu Ngai ni arihagia muci ucio ni ndaroraga wari kifahari wari munene muno ona ngari yanjikithie accident akimithondekithia handu hathondekithie ni tondu wa kwenda we mwene akiriganirwo nie ndi mundu gukira ngari yo na nie ndi mundu ona kana hana uria hana ndi mundu na akiriganirwo ni haria hothe taumite nake na akiriganirwo ni undu uria ndimurereire ciana ngwire ni Ngai tu ona iterete Ngai undu Ngai tu mutumia ucio ndaturaga muci ucio awiroragire kuraihu niki ngari amionage ikihituka niki tondu onake aingirire o station iyo ya mathiri na gugikinya muci ucio wake ni weyoerwo na gugikinya nginya ngari ni weyoerwo o undu tu watuma ciringi tu tondu ingetua kuga kiria giatu muci ucio ni munene muno na ni muci muthaka na nginya wari na muci wa gukomborithia ari na marento ngari yari thaka no cioirwo ni undu tu wa tuma ciringi kugerithia mutheni ruo ati tondu ndari na muriria no ni kuri muriria wa mutheni uria utetagira mutheni ningi maandiko ma Ngai makauga uria muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio ikiri ndathoma ngaigwa muhinyiriria wa mutheni uria ekaga no muteithia wa mutheni njui ni Ngai agwatagia ngwatio koguo Ngai ni oi mutheni one mutheni ni tondu Ngai niwe wombire na hatire mundu Ngai ombire ekage atia ahinyagiririo mutumia nake ndatuite tureshara ni tondu ni ndona kiria githiini wake ni tondu ari mutungatiri wa kanitha wa Deliverance koguo ndamuita prayer partner wakwa ni ahoyagira na ndamutwaraga ta sister gake kanini ni ndamwiraga njikaire na ngamurutururira ngoro yakwa no akingua no huthu ucio wakwa akingua ndithomete koguo na njikania uria wothe kunjikania tondu na statement
aria mandeithagiriria thi urutithie statement ni uyu murata wakwa na Ngai aturia murathimite niwe wandeithagiriria macio mothe statement ni irutithagio ndiamenyaga kuria ingiteithikira ni murata ucio wakwa ni anyonete uguo na agathoma uguo na akanyona ni ndi o mundu hambo no agitikira kunjika uguo njuge ni ndekeire mundu wothe ni ndimarekeire no ndina kieha muno na ni ngoragwo na kieha ona ndarora muci ucio wa mutumia ucio niwe athire no nyende kuga na njokere haha na tondu ni njui ona no manjigue ndukaneke mundu uru ni tondu Ngai ni arihanagiria na ruthanju rwa Ngai rwiruo tondu no ukore nie wahinyiriria ndi muthini ringi wahinyiriria na 5,000 no nake Ngai oka kurihiria arihagiria no ndu nginya andu aingi muno mekumenya uria gwathie ndukaneke mundu uria ungi uru ona ndukanakue mundu uria hana kuaga mundu ni mundu tondu Ngai ni arihanagiria mau no wikore nginya mwana waku tondu woreraga mwana tha ici no ndui agathi kuna ndui kiri agatuika na tikwenda kwa mundu guciarwo family-ini ya thina ni gwikora wikoraga uti mundu utangienda kuria wega no ndukaneke we muthikiri ndukaneke mundu uru Ngai ni arihanagiria na mundu wothe athi athome maandiko macio me Ayubu 20 rutia hau imwe ni gukuonia mwiki uru maundu maria nake Ngai amugeragiria Ngai wa moyo amurathime na mwike maundu mega ndio muno na gucia rugano ru rwaku na rwina urutani rwina ru ikaraga ku ni njikaraga Kayole ru ni kiwekaga tuikaraga na mso wa free area mso wa free area ni wekaine muno no nginya tugwetere ritwa ru free area mso ni mutumia wa bata muno ona ndirenda kwaria muno haria tondu ingeria wahota kuigwa bia kugweta maundu maki ni anyicirire muno hindi uhiki wako by the way kimanage group yakwa ya uthoni no wa manager uhiki she is a very nice woman ngoro theru muno ru muraikara gwake njikaraga gwake ru wendo na ha guikara aca njikaraga kwa mso ciana ciakwa twina umwe kwa mso na ciana ciakwa ndakwira itiarikiri cukuru koguo o mwana athiete kwihacurira na njira ciake okay ru na wira wa kuruta tha ici aca tha ici kwa tha ici ndiri na wira tuikara na mso okay riu mso ekaga uguo ona event mso ni mubangi wa magongona wa ma event okay angirihwo ri ni anjoyaga tugathi tugeka ndeko na agineo event ni aheaga ikara murango-ini ngewera kiria kirihanagwo kuga kandiha okay riu ucabaibaga uguo riu ni kawira kari kuigua atongiruta we ni kuma tene ndari muhuri wa biashara no na kuma hau kabere ni ngwirire ni ndari mundu stable na maundu make kiria kiandutire kianyingiririe hatika-ini no na mathina-ini maya ri ni maruni macio ndoire makuriha mbeca icio ndakwira na ngikora ni ndaingira mathiri-ini koguo ona ingigeria kwiruta ndihotaga tondu ndingihota kwiruta CRB-ini tondu wa mathiri macio tondu wa maruni macio ndaingirire hatika-ini cio ciamo riu ko hau niho atumaga hinyiririke mundu akwire atiriri ni no nyende Stella ndetagwo Stella njitagwo Stella no nyende go support na kaundu ni kawira takariku uraigua no wega kwaria otho ndugukinjirite tukinye hau no wega nguriria haha tondu ni kuri mundu ngithikiririe rugono rwako ahutio aigue no nyende kurugama na mutumia uyu tondu kiriona ciana uriona maisha maku uge akurie ni kawira takariku ungienda no nyende kawira ka hoteli kanona no nyendie nginya nguo nguo icio wendagia itigo sawa Stella pole ni undu wa macugereire na otoguo uga ri ni Ngai ni arihanagiria na ti wega kuhinyiriria mundu kana ni gitonga kana ni muthini kana wi wira-ini kuri uraruta wira kana ni andu aria wandikite
andu aria muhinyagiriria andu aria mwandikite ni muhitagia na ndimwire undu umwe tondu njugaga atiriri position ithu tuhoyaga Ngai tondu ti andu othe mahoyaga Ngai ni uguo Ngai agikuiga position fulani ri akuigaga hau na gitumi no ngimihuthira uru umihũthĩre kuhinyĩrĩria andu Ngai ni gukweheria kweheragia akaiga mundu ungi no anyita na waya gugakora ati mundu uyu wahinyagiriria rucio ni ugakorwo wi uteithio waku niguo uguo ni njukaga atiriri Ngai angigakurathima na kindu gutire mundu wi kindu giake guku thino ni uguo ona gathimu gakorwo na ngihuthira gaka no Ngai unjiguirire tha ngorwo ndina ko nithe gutire mundu tai na thimu niguo riu ni Ngai ni ahete thimu no nginya ndimihũthire uria kwagiriire no menye ti ati ni gwika njikite wega kana gugatuika Simon we wagirirwo muno gukorwo na studio teno Simon we wagirirwo muno gukorwo na uguo nona no Ngai gukuiguira tha agakuhe kiwi nakio agakuiga position ini yori no ngimihuthira uru Ngai no kumioyoyaga akanengera ucio ungi nona tondu ithu twi manager niro nitawandikwo mukawa ta rugo rugwe wina kamukawa Ngai akuhe mukawa mwega munene uguo wandike manager ucio athie kwambia gwitotora akiraga andu ni moe guku uku ko muvuti o rucini umwire ni ndagufuta ni undu wa mitugire winayo acokio kwa gicagi ona ithu no guo Ngai atwihokagira maundu uguo riria Ngai akwihokera kindu Ngai akwihokera aruti a wira umenye kwihokera na gitumi nigetho marore wega no maige wega Ngai akwihokera gakari kahuthire wega tiga ukahuthira uru Ngai akwihokera wira munene ruta wira ucio wega Ngai akwihokera mbeca ndana kuhe mbeca icio ati uthi ukirumaga andu aria angina gukubara ukimonagia aria matari hakiri ni agugutunya na nengere ucio rona tatari hakiri tondu nawe ti hakiri utari ke nguire ona Ngai gukuhe kindu kana toguo roga mutumia ucio ahetwo nyumba yo korwo ni Ngai wa muhete ndahetwo ni uria erutanagiria muno kana ni uria na hakiri muno no Ngai wa muiguirire tha uguo uga ni wega kugo atiriri ni wega kiria waheo ni Ngai kihuthagire wega na riria mundu agwa moko-ini maku mundu innocent taru andu acio magwikire uguo acio marire mbeca cia kuri ni mehirie muno tondu toguo auga Ngai ni arihanagiria madakwiro kuria kindu kia mundu kindu kinini no nawe kiria uka lose ni gigagutura ni taru ni mbeca cia mundu ndingiria ndiendaga ona hanini actually ona riria njikite ringi ngano cia mundu guku sai mundu ni nginya kwa sai mo gutumire mbeca no mbeca cia ngoma nyingi muno na temptation gutumire mbeca cia mutumia nyonire kundimira aca ke guhe namba yake tondu ndikwenda kuria mbeca icio uriganirwo ugekora handu rimwe ni kuriha thiri uri ukinyirwo ni ukariha na ruo muno na otoguo mwaigua mandiko macio ni ndimoe muno na ndimakuotaga ati wahota gucemania na mundu mwaganu ena itua ndainene hana ta mutte mururu no anyita ukahituka uguo gukinya haria gucoka ugakora ndariho niguo ngimwetha na ndigana kumuona no anyita uguo ri mundu macio reka ri moru ri wimenyerere ndukanethwo na wage rikana ri na mandiko ni maugite uguo agatoma ota mai make kana iririe ta kioneki gyotuku no anyita no mundu uria muthingu mundu uria wikaga maundu make wega no thingu maundu make ni makinyaniru uhoro wake wa thutha ni wa thayu hau ndona quote na ati ona athie mbirira-ini ndakariganira niguo tondu maundu maria ekire na ciiko iria ekire no ikaririkanwo niguo wiciragia mundu akwarikanagwo niki ni undu wa ciiko ciake kaba gwikaga ciiko njega na ciiko njega nduguthi gwika kwi nyamu ugwika kuri andu acio muraikarania nao uguo andu aria mureka maundu moru kuhinyiriria andu ringi akorwo no wandikite mwiritu wa wira riu kwaria mundu kuruta wira gwaku miaka 9 niguo hindi ngi ndaugaga atiriri ndakira ona ni mconderaga ngera mconduragwo ni undu ucio no ndituragwo ni miaka iyo 9 nduragwo ni undu uyu manjika thutha-ini miaka iyo 9 ona ndinduraga tondu ona ndingimiririkanaga korwo matiacokire kunjika kiundu giki thutha-ini na magacoka he hindi meriga kunjita kwao kwina undu gathie kuo celebration gathie tu onete maundu macio mothe ni tamenya ni ndiri uhoro na gathie kuo ndiri ona mathina maya makwa gathie na gatinda kuo ngimateithia wira
na ngĩthambia indo hau njari mwanake wake na mũirĩtu wake na mũtumia wake he ciugo mendete kũnjĩra no monaga tarĩ itherũ makĩninga o moĩ nĩ itherũ maningaga no niĩ nĩ njiguaga ndĩna ũndũ thĩinĩ wakwa ũtarĩ na gĩkeno na ngera Ngai amohere matiũĩ ũrĩa mareka makanjĩra Nyambura we rĩrĩa ũkoragwo wĩ kĩrĩma ũkĩhoya mahoya maya maingĩ nĩ maki na ndũrĩ kĩndũ ithuĩ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo kĩrĩma ũkĩhoya ithuĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra na Heavens Gate ĩrĩ kũrĩa gwa kĩrĩma ũthiaga ũmenye we kũgũtiga mbeca ciaku we no kũhoya no ndũrĩ kĩndũ karĩ kĩ athĩni nĩo makoragwo marĩ ahoi karĩ kĩ ahonokia ingĩ makoragwo marĩ athĩni ũguo makauga ũguo no ngauga atĩrĩrĩ Ngai amarekere matiũĩ ũrĩa mareka ona Ngai ndakũmarekera kĩrĩa matiũĩ nĩ moĩ mũndũ atiganaga nake ageterera rĩrĩ consequences cia maũndũ ta macio ũguo ndakwĩra gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ niĩ ndĩrutanagĩria mũno nĩguo nginye haha na gũtirĩ mũndũ we nĩ ũrĩ wathiĩ ũkahoya Ngai ũkamwĩra he thĩna ũke gwakwa rĩu maũndũ macio mothe nĩ Ngai wĩigananagia maũndũ mothe nĩ Ngai wĩigananagia ta rĩu he kĩũria rĩngĩ rĩu ndĩ mũnini ũguo he kĩũria ndoragia baba no ti atĩ ndakĩrĩ mũnini mũno ngamũria baba tondũ ta rĩu nĩ njugaga ũkaigua mũndũ ena ta mirioni 10 na nĩ Ngai ũmũhete rĩ Ngai aregete kũhe andũ 10 milioni nĩkĩ handũ ha kũhe ũrĩa 10 tondũ Ngai nĩ ũyũ ũrĩigananagia maũndũ macio mothe ũguo rĩu mũndũ ũcio tondũ rĩu ĩyo nĩ mĩario ya ũtũrĩka na andũ arĩa manaria mĩario ta ĩyo rĩ ngwĩciria nawe wĩna history igana ũna ũrĩa marĩkagĩrĩria niĩ ũndũ ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ kĩu Ngai akũhete kĩhũthĩre wega no kenyihagia tiga gũkĩhũthĩra kũhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ nakĩo onawe ndũngĩaga ũndũ Ngai akũhete ũndũ ũcio Ngai akũhete ta rĩu kĩheo kĩu urauga kĩa mũco gĩa gũbanga ma event no ũhũrĩrwo nginya nĩ mũini wĩ thĩ mũno so kana Stella ngwendaga ndũkamũhinyĩrĩrie na ũndũ ũcio tondũ ndũramenya kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũige position ĩyo we to we atĩ ũngĩbanga event kana ũbange igongona wega mũno rĩagĩrĩre kwĩna andũ aingĩ mũno no Ngai agakũhe kamwe kau na agakũhe vĩveo kĩu Ngai akũhete kĩhũthĩre wega andũ acio Ngai akũhete ũrute nao wĩra ruta nao wega ũtakũmahinyĩrĩria na nĩkĩo hau nĩho tũiguaga Ngai arĩ kũrutaga riri-inĩ ũmwe agĩgũtwaraga riri-inĩ ũrĩa ũngĩ agakũruta from one glory to another andũ arĩa mekaga ũguo na andũ arĩa wonaga makĩhinyanĩrĩria na andũ arĩa matarĩ tha nĩ andũ arĩa mahoyaga ngoma na ndingĩtigĩra kuuga ũguo tondũ ũcio nĩ aramenya mbeca ciakwa ndirakĩmenya harĩa ngũciruta ndirakĩmenya kagongona karĩa ngũthi kũruta akĩrĩo kĩrĩa ngwĩtio harĩa thiĩ neane na indo ciakwa you see no andũ arĩa mahoyaga Ngai nĩ menyihagia rĩu rĩ ngwenda atĩrĩrĩ tondũ rĩu no tũgĩtinde haha tũkĩaria ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha nĩ YouTube YouTube uheane ũrĩa mũndũ angĩenda gwĩka atĩ gũ-subscribe platform-inĩ yaku ya YouTube uheane namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũ-follow mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra mũndũ ũngĩenda gũgũ-support nyawĩini-inĩ no agũ-support ĩtiguo nĩguo heana namba ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0712 32 90 78 chokera 0712 32 90 78 marĩtwa ũkuĩte nĩ Stella Nyambura YouTube wĩtaga atĩa Stella Anthony jina rĩtwa rĩa usanii Stella Anthony rwĩmbo rwaku rwĩtagwo atĩa wĩ mũtugi song tahutia o hani kifungo kĩmwe ngũkũgoca na ngwambararia oe mũheani wa rĩera burĩ tondũ korwo rĩera maga mbeca ndiũĩ kana niĩ nĩ ingĩkoneka wĩ mũtugi Ngai na mũigua tha ndũroraga ithithi tondũ korwo nĩ mũndũ wathĩ ũroragio angaigire niĩ thire na ndiganĩre na rũngĩ irima rĩrĩa ũrenjokia njĩra mũrũ wa thoguo ambaga gwĩthima we ũkona kana waiganĩra tondũ Ngai nĩ mũgarũrania wa maũndũ
Uri otangienda gwikwo menyerera gwika uria ungi. Wow, no igo cina message njega muno na ndumiriri njega muno. Oga YouTube ureita Stella Anton. Stella Anthony. Facebook Stella Nyambu. Stella Nyambu. So mundu ungikienda gugufuata ni twa gufuate ku guothe. Stella Anthony, Stella Nyambu. YouTube Stella Anton. Facebook Stella Nyambu. Thank you muno Stella. Na unjitikirie turikirie hau. Na ukigia na ihinda riega na Ngai akuonekanire. Thank you. Maundu macio ukigerire maruo ri Ngai arokuriha. Thank you. Etiguo. Ni he mandiko maugaga Ngai aturihe na miaka iria tuonete thina. Niguo. Yukanio moy. Njoye mandiko maria maugaga atiriri. Kiria giaku kiarirwo ni itono na memenyire. Bas ona macio. Ngai ni aroka gukuriha. Ni aroka gukuriha. Miaka yo kenda no itono na memenyi. Yes. Launchi besa kuri o launchi ri no itono na memenyi. Ngai ni worihaga. Ni ukuhurira maita kindu na kindi. Ngai amurathime muno na mwike wega na mugie na hwaini wa kirathimo na muikare kwa Ngai na mutikahinyanirie. Nawe ona angikorwo ni ugerire maundu maritu ugakorwo ni utete indo ciaku Ngai ni agukuriha kindu na kingi. Have a nice time na ni ndimwendete muno. Thank you.